Ukamire nditiga kwaria unyitaga ruhiu guo na kamukwa. Kari kuruga. Nenyoni gutiro ndwegeka. Aifanyanyi. Ndungihota gukorwo ukihota kurera family yaku na njira njega gutegemea o boda boda. So ne turagiethaga tu maundu tungika nigetha mundu agagikorwo akiongerera ka income nigetha ugakihota gukorwo ugitwarithia maundu maku na mbere mata kuguhinyiriria muno kuringana na uria economy ihana. Okona riu tungi empower arimi no mahote number 1 ukome na production ne makahota kwehe irio kagia nutrients ya protein macoka makagia surplus ya kwendia thoko-ini ona ku export mabũrũri manja tukama empower nigetha makome na mbeca mihuko yao. Koguo kioneki kiu nikio turathii nakio nigetha arimi itu a nguku o thaya makorwo mahota gu produce nguku cia kuigana for local consumption na hamwe na exportation. Githomo kiria twagayana ya gucirithia kuma gari gacui nginya riria gakagimara ni makuhota gukorwo magiteithika na njira ya wendia wa matumbi na ni makuhota gukorwo magiteithika na ati riria karikia nguku iyo gukorwo ikirekia matumbi thutha wa mwaka umwe na nuthu ni kahota gukorwo ikiendeka na bei njega.